Rere Birigiceni cia kuhurana na njohi itakinyaniirie ikiro irathii na mbere, mwonjoria umwe wa njohi kuma kaunti ya Meru ni ahithukirwo ni maabitha kuma honge itiganite cia thirikari na anyitwo na njohi ciratwika ni cia mathara. Thirikari ikiuga mwonjoria ucio ni oinite mawatho mothe nginya makoiga njohi haria hena ciana. Ni muci na no kuo njohi iraigwo na ikwenda ira distributwo na njohi ndiagire kuigwo handu hena mwana wa miaka 18 gucoka nathi. County Commissioner wa Meru augite ati matiragiria wendia wa njohi iria njega no matigwitikira wendia wa njohi iria itari nginyaniru. So ile pombe mingi ile tumekapcha hapa mingi tumepata iko na shida. Shida ya kwanza hii pombe iko na fake KRA stamps, unlicensed, ingine ina Kenya Bureau of Standards sticker, ingine zime expire. Na kwa Mwena wa Kiambu, endia njohi maugite matigutiga kwendia ona thutha wa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu gwikira thaini watho wa kugiria wendia wa njohi. Onjoria aya magiriire kugata marua weru thutha wa muingi gwitikiria mahingure irabu ciao. Kuhingura arehe guns icio ciake tudiru nacio ta guns, arehe araika tudiru na ta araika, arehe ahunjia tudiru na Bible, arehe watho tudiru na ki watho. No ti kwiragwo na kuga tene tukuhingirwo mawira maitu. Wathinga igwa ni uru muno kuigwa mundu ta Waititu ni aroiga ati irabu ni irathukia ciana, tondu mundu uria thukagia ciana ni uria utoe kurera ciana, ni uria ureta ciana na njira iria arenda. Maroiga mutaratara uria wahuthirirwo kuhinga baa ciao ndwari mukinyaniru. Tugite na mshangao na tukarigwo mamirioni mandu aria mendagia irabu meguthie ku tondu ithu tutinaheo notice na netugurite njohi na ciothe cihurite irabu-ini no gavana ndarenda gutara hathara iria endia aya riu maroria thirikari nene eigirire tondu mutaratara uyu wa Kiambu ni uramahatiriria. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Njeri wa Kimani.